Nĩ mũcemanio wa kwarĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Handege Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aikari maikĩtie mateta thutha wa kwagagio nĩ ekinaĩ, makauga ona magetha ma mũgũnda matiramaguna. Na nĩ twĩrĩga kũiywo ndũma nyingĩ mũno ta cia 25,000 mũthenya ũmwe. Twathiĩ mũthenya ũcio twathire twakora nĩ njie tũgĩgĩkũra iria twakũrire, no twainũka ningĩ rũcinĩ rũu tũkĩroka harĩa ũrĩa mũici twatigĩire rĩ, nake agĩũka akĩenderea. Ũgathiĩ ũgatema irigũ rĩene, ũkoina mbembe ciene, ũkanengerwo ciringi 30, ũgoka kwĩruta roko. Ĩ nake ũcio wahandĩte indo icio. Gũkũ mbembe iragethirwo itarĩ ngũrũ na nyingĩ nĩ kũiywo. Magathiĩ na mbere kuga arĩa maragagia aikari acio no andũ a itũũra rĩu, no makauga thĩna mũnene nĩ wagi wa mawĩra, ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ũka gũkũ nĩ ũcemanagia na mũndũ agĩruta roko no ndarĩ na mbia, no nĩ akuĩte mbembe kana marigũ, na wamũtuĩra turia athiĩ akaingĩra handũ fulani akoima atarĩ atwarĩra ũ. Monday nĩ kwairwo ndũma o itũũra rĩu rĩa nĩ rĩa Ngũbũri mwena ũrĩa wa Ndamagũgũ, na mũtumia ũcio nĩ aiguire ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ ciakũrĩtwo ndũma nyingĩ mũno, na ndũma icio nĩ ta cikũragwo kĩroko gĩa tene ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mweri. Kĩrĩ ũguo, obithaa a rũhonge rwa wathani wa matũũra maugĩte nĩ marerutanĩria kuongerera ũgitĩri na mĩriũngo itũũra-inĩ rĩu, no ona kũrĩ ũguo makoria aikari kwĩrutĩra kũheana ndũmĩrĩri ingĩteithia kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Wale wanaregarega kwa maduka bila kitu ya kufanya, asubuhi ameamka hata hanawi uso, anakuja tu kungedia kwa shopping center. Mutarokotwa, mutafagiriwa mpaka mjue aibu. Mtu akae kwa nyumba, mtu aamuke aende alime. Lakini tukiona kitu tuseme, tusinyamaze. Wewe umeona nyumba ya mwingine ikivunjwa umenyamaza, sababu si yako, kesho itakuwa ni yako. Anake marahoya arĩa marĩ na mawĩra mamahe mĩeke ya gũthũkũma. Maikaraga indo nĩ kwaga wĩra. Tuga barabara gaka gaka karingĩte haha Handege nginya hau gĩbaũ-inĩ, gwacio gũka gũgaita maramu ĩ, tiga kũrehe itinga rĩrĩke atĩ rĩharaganie. Gũkũ kwĩna anake. Twĩna rehab center, mũndũ ũrĩa wothe ũrenda gũteithio nĩ ndagĩtarĩ nĩ tũkũmethera rehab center na ndakũrĩhio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũgũkorwo na ikundi na nĩ tũkũmahe mbeca, tũkũmahe mbeca cia county government na nĩ makuona mbeca cia national government. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene.